Aritana riri riukite oriri bara ya kuhurana ngukumi ithite na mbere kunyita thinga mutongoria wa bururi agiathana abitha au kuri honge-ini itiganite guthurimo niguo kumunyamuri wa ungumania. Nimoritie president kuhe mbeũ njĩthĩ mawĩra marĩa magutigwo ũtheri kuona nĩ manogete nĩ ungumania ũrithite na mbere kũgũmĩra honge cia thirikari makiuga mbeũ njĩthĩ matirĩ na maroro ma ungumania. Ugechunguza andũ tiga gũchunguza mwana ũrĩa wĩ harĩa mũnini, chunguza thamaki nene na nini na mutige kurora ati mundu uria uroneka ena power kani akuhiriirie ati ndakanyitwo. Turenda ona Uhuru na arata aku ko ni mayite ni mohwo, ona ko ni aria makukuhiriirie muno ni mohwo na indo ciao icokio. Tutingithikira ati mundu he mwaka arathukuma mbeca mundu atangithukuma na miaka 50. Tumenye atiriri mundu indo ici aragora na muthenya umwe ri athukumire ri ciathukumirwo atia na arutite ku indo icio. Ningĩ nĩmendekithĩtie atongoria gũtiganĩria ũteti wa mwaka wa 2022 na ithenya-inĩ rĩu mamũrĩke ũrĩa mangĩkinyanĩria itugĩ inya cia President Uhuru Kenyatta. Ũndũ ithuĩ njĩra ĩrĩa tũrĩ nĩ ya Big Four thaa ici nginya 2022 ikinye, na 2022 yakinya mũndũ agoka gũtwĩra atĩ kũrĩa tũgũthiĩ. Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuma wabici agatwĩra ndamũtigĩra ng'ania, nake agĩtũtigĩra ng'ania rĩ no nginya atwĩra ndamũtigĩra ng'ania mwĩkĩre ona na atwĩra ithuĩ tũtanake rĩ atũtiga moko-inĩ mao na titutigwo moko-inĩ ma mundu o uguo. Ikinya rĩa president kwamũra mbeũ njĩthĩ kũrũgamĩrĩra kambuni cia thirikari rĩkĩhĩmbĩrio na njĩra nene nĩ Gema rĩtana rĩao arĩ president gũthiĩ na mbere na kũmahe mĩeke makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.